gavana onake nĩ akinyĩtie gũkũ, na itekũriganĩrwo nĩ gavana wa kaunti ya Laikipia arĩ ũmwe wa arĩ ũmwe- arĩ chairman wa kambĩni cia ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja. Acio nĩ gatagatĩ ka magavana arĩa mathiĩte na mbere kana arĩa makinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ so far. Na ũguo Ken, itoĩ kana hihi wĩna ũndũ ũngĩ tũngĩenda kũmenyithia mwĩroreri, no nĩ atĩ no tũgũthiĩ na mbere kwamba hama thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio ya KCC, ya KICC nĩguo kũmenyithia mwĩroreri marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga. No ihinda-inĩ rĩrĩ ageni a gĩtĩo arĩa ageni anene arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia arĩa nĩ hamwe na Raila Odinga ũrĩa nĩwe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na mũgeni wa kerĩ arĩ President Uhuru Kenyatta matirĩ marekinyia nĩ gũkorwo kũratuĩka kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere handũ kũrĩ na mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere hihi ya gũkĩiguithanĩria nĩgetha makinya haha no gũkĩrĩkia mekũrĩkia gwĩkanĩrĩra ngirimiti nĩguo ciama icio ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Na ningĩ kũrĩa kĩharo kĩa Jacaranda nĩ tũĩ atĩ atongoria aya no metereirwo kũu makĩria arĩ Raila Odinga na rĩu ciama ici cikĩyũmbĩte nĩgetha matuĩke a gwĩka kambĩni hamwe. Ken. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Kĩmani nĩ gũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa gũikarĩte kũu mwena wa KICC, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrathiĩ na mbere kũruta. Nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere gũtũmathĩra maũndũ maingĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkwarĩria nĩgetha ũtwĩre hihi mũcemanio ũkinyĩte ha. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũruge ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Jacaranda kũrĩa mwandĩki witũ Haron Njoroge wa Maina arĩ, nake atwĩre ũrĩa gũikarĩte arĩ o ngwatanĩro ya Azimio ĩ mwena ũcio. Thengiũ mũno Ken wa kũraya toguo atarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda, gũkũ nĩ Embakasi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa nĩkuo mũcemanio wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. No wa mbere mambĩrĩire kũrĩa KICC na marĩkia kũu nyũmba-inĩ ĩyo ya mĩcemanio. Tũmatanyĩte makorwo magĩkinyia gũkũ ihinda o rĩothe thutha wa mũcemanio ũcio, na andũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na njĩra nene mũcemanio-inĩ ũyũ, na nĩ mũcemanio ũrarehe hamwe ciama ciothe iria ciĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na President Uhuru Kenyatta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Na gũkũ atongoria arĩa mekuo nĩ atongoria a ciama ici ciothe, ciama 21 kũringana na ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja, nĩcio iraiguithanĩria kũmba ngwatanĩro ĩno na nĩcio cigũka haha thutha wa mũcemanio ũcio wa KICC. Na rĩu nĩgetha nduĩke ti niĩ ngũkũhe ũhoro kana tũigue kuma kanua-inĩ ka atabania, tũkũnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Bwana Ndegwa. Hihi Bwana Ndegwa, twĩre gũkũ mũcemanio ũyũ tũratanya ũũ na ũũ nĩa megũkorwo gũkũ? Amarĩtwa nĩ Ndegwa Gĩtonga 88, chairman wa Jubilee Nairobi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩ mũthenya tũndũ twetereire kĩwanja-inĩ kĩa Jacaranda Kayole Nairobi, nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa twetereire gũtangathĩrwo president witũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio. Tũrĩ ta Jubilee nĩ tũnyitanĩte thĩinĩ wa Azimio na twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ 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 ndani ndani kabisa, na tũtirĩ na condition tũraheana gũkorwo tũrĩ kuo thĩinĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩathana. Jubilee ĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa Azimio, na koguo nĩ tũrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ Raila Odinga mweri-inĩ wa kanana nĩ ũgakorwo akĩoya ũcindi agĩtuĩka president wa Republic ya Kenya. Koguo nĩ tũrakenera mũthenya wa ũmũthĩ ta Jubilee, tũrĩ ithuothe tũnyitanĩte hamwe na wa party leader, the president, President Uhuru Kenyatta. Koguo twĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩo twetereire thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩ gũka maroka marĩ njĩra tũnyitanĩre hamwe na nĩgetha to make declaration ĩrĩa ya gũtangatha the Honorable Raila Odinga gũkorwo arĩ president witũ mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Na nĩ mũkoretwo nĩ mũkĩharĩria rĩu nĩ ũrĩa mũgũcoka rĩu thutha ũyũ tũiguĩte mũtongoria kana mũmbunge wĩtagwo Junet Mohamed akiuga atĩ Kuma rĩu ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria rĩu kĩa mahenya mahenya ma ũteti, gũtigĩrĩra atĩ Azimio nĩ yegwatĩra iturwa ciothe iria cigũkorwo ho thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Rĩu gũkũ Nairobi mũgũtabania gĩthurano kĩu atĩa, tondũ nĩ tũrona amwe a andũ arĩa maranyotera iturwa itiganĩte gũkũ Nairobi? Ũhoro wa ma, ndĩ chairman wa Jubilee thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi, nĩ atĩ nĩtũikarĩte thĩ ta atongoria na tũkaiguithanĩria atĩ nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo free and fair election thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. No nĩ tũrauga atĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio tũgũkorwo tũkĩgĩa na candidate ũmwe thĩinĩ wa wodi, thĩinĩ wa constituency, MP, senator, women rep na governor, na nĩgetha tũkahota kũiyũkia itĩ nyingĩ thĩinĩ wa thirikari August, mweri wa kanana, nĩgetha tũgakorwo tũkĩgĩa na ũcindi. Na tondũ nĩ tũramenya atĩ thũ itũ nĩ UDA na tũtikũmetĩkĩria ona hanini kũgĩa na kahanya karĩa kangĩtũma gũtuĩka atĩ kũrĩ gĩtĩ ona kĩmwe mangĩoya. Koguo nĩ twĩharĩirie na tũtirĩ na wasiwasi, nĩ tũramenya atĩ itĩ ciothe thĩinĩ wa Nairobi nĩ tũkuoya ciothe. Thank you mũno, Ken. Tũnyitanĩre na ũmwe wa andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa gũkũ Nairobi na tigiti wa Azimio la Umoja, Jane Gĩthaiga. Hihi twĩre ũratanya nĩkĩ, we wĩ mũnyoteri wa gĩturwa gũkũ Nairobi na tigiti wa Azimio, ũratanya kĩ kuma kũrĩ ũtongoria wa Azimio na kĩama kĩa Jubilee? Hihi akorwo wĩna kĩama kĩa Jubilee, ũratanya kĩ kuma kũrĩ ũtongoria ũcio ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩna ũma na waraganu? Ĩĩ, wa mbere nĩ gũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ aeroreri, ngwenda kũmũgeithia mũno. Njĩtagwo Mheshimiwa Jane Mwĩhaki wa Gĩthaiga na ndĩrahũranĩra gĩturwa ndĩ wa Maendeleo Chap Chap, na ithuothe tũrĩ Azimio. Na kuga ũguo ũroria atĩ ndĩrona gĩikaire atĩa, niĩ ndĩrona maya nĩ mahinda mega ma Raila, na tũrĩ hamwe na Dr. Alfred Mutua, Dr. Alfred Mutua ona rũcinĩ auma Citizen, na nĩ tũrauga maya nĩ mahinda marĩa Raila ahetwo nĩ mwathani athane. Ngarĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndĩmwĩre atĩ ti mũhoi ngoma, niĩ ndĩ evangelist mĩaka 18, koguo nĩ ingĩenda kũmũhoya mũno mũno mũhe kura andũ a Nairobi. Nĩ thomithĩtie ciana cia ndigwa ithano ikarĩkia form 4 na ndĩna ingĩ 33, koguo harĩ na ũtongoria mwathani atwĩrĩire nĩ ũndũ wa nginya gũteithia ciana iria citarĩ na aciari. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, Mheshimiwa, ngũtirie tu, kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ: mũrenda, mũratanya kĩ mwaingĩra thĩinĩ wa Azimio rĩ? Mũratanya kĩ in terms ya fairness and free elections, nĩgetha gĩthurano gĩtigakorwo gĩkĩiywo, tondũ inyuothe mũgũkorwo mwĩ rungu rwa iburi rĩmwe rĩa Azimio? Ĩ, wa mbere nĩ mahoya. Tũngĩiga Ngai mbere, gũtigũkorwo na unfairness, na nĩ tũrahoya o ũrĩa ũgũcinda rĩ etĩkĩre tu, na gũtikagĩe na ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ. Maya nĩ mawĩra tũracaria, o mũndũ o mũndũ nĩ gũcaria aracaria wĩra, na nĩ tũroria, nĩ tũramenya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, gũtikũgĩa na ungumania, na tũratanya atĩ nĩ gũkũgĩa na justice, nĩ gũkũgĩa na fairness in election, na hĩndĩ yothe tũkarega ũici wa kura, nĩ tondũ maya nĩ mahinda ma fresh leadership. Na niĩ ndĩ mwĩhaki, ngoretwo gũkũ Nairobi mĩaka ĩyo 18, ma children's home na slums, na nĩ manjũĩ. Na rĩu ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kahinda kega ona ũcio ũrĩ hau thĩ mũkristiano no okĩre na heo wĩra. Rĩu rĩ, to Jubilee, ona ciama ingĩ ici ciothe tũrĩ aingĩ mũno, Chap Chap, Maendeleo, ithuothe tũrĩ Azimio. Tũkauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũkindĩrĩku na nĩ etereire gĩtĩ gĩkĩ mĩaka mĩingĩ, na koguo rĩ, niĩ reke nyambe njuge ũrĩa njũĩ mũno thĩinĩ wa mahoya. Thĩinĩ wa mahoya, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ leadership, nĩwe ũgũtũgita. Sawa sawa, thank you mũno mheshimiwa. Ũguo nĩguo kũhana, Ken, na atongoria aya maranyotera iturwa, atongoria ciama a ikĩro cia kaunti na icio ingĩ cia thĩ, nĩo me gũkũ mekinyĩtie kwa ihinda rĩrĩ, hamwe na mũingĩ wĩkinyĩtie gũkũ kũrĩ na magana ma andũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jacaranda. Na ngũhe ndeto ĩno na njĩra ya matemo, Ken, nĩ atĩ mũcemanio ũyũ nĩ gatũrũ ka mĩcemanio ya ciumia 2 ĩrĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akoretwo agĩtabania guothe thĩinĩ wa bũrũri, kuma Naikuru gũthiĩ Nyamira, gũthiĩ Kisii, gũthiĩ Bungoma, gũcoka gũthiĩ kũrĩa Wajir, gũthiĩ Meru, gũthiĩ Samburu, gũthiĩ Machakos. Na mũico mũico ira ararĩ kaunti-inĩ ya Kisumu. Rĩu mĩcemanio yothe nĩyo rĩu ũmũthĩ gatũrũ kayo, nĩgetha rĩu haha nĩho mekwanĩrĩra nũ ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja. Na mĩhang'o ĩyo ĩkĩrĩkia kwandĩkanĩrwo kũrĩa KICC, rĩanĩrĩra rĩgũkorwo rĩ gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jacaranda, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV marĩa mothe megũkorwo makĩgariũra gũkũ Jacaranda. Ken. Nĩ ngatho mũrũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Harun Njoroge wa Maina ambĩte kambi kũrĩa mwena wa Jacaranda. Ndũkariganĩrwo nĩkuo ngwatanĩro ya Azimio ĩtũrerĩgĩrĩra nĩ megũkorwo magĩkinyia kũu kũrĩa magũcemania na mũingĩ ũrĩa kwa ndagĩka ĩno ũrathiĩ na mbere na kũmetera o magĩthiaga na mbere na gũcanjamũrwo na nyĩmbo mwena ũcio megũkorwo maumĩte kũrĩa mwena wa KICC. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia tũkauma KICC tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Jacaranda, gũtirĩ ikinya rĩrĩkinywo ũtekũmenyithio nĩ ceceni ya Inooro TV. No rĩu tũkĩamba gũcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio, mũnini wa President William Ruto nĩahĩtũkĩtie kana nĩahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa mbere gĩa kũheo tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩguo ahũranĩre gĩturwa kĩa president na kĩama kĩu. Ruto na Kenya angĩ erĩ marokire gũtwara maratathi mao mbere ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu. Angĩ mauma Tracy Wanjiru wa mĩaka 23 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa University wa JKUAT, na Orina Nyakwama wa mĩaka 29. And of course, you know, there is a requirement that you must have a university degree to run for president. I have come with my papers and I have presented to the panel. I have also answered the questions that I was asked about the vision of the party, how I intend to work with others, how I intend to build consensus. Wa King'ori kuma Thika, na hau Gatwanyaga, andũ a Gatwanyaga hoe no cinde niĩ aiya kaĩ ta itherũ niĩ no cinde. Ndĩrona party ĩno ĩna nĩ ĩraheana nafasi ya andũ a youth na andũ a atumia na andũ a tunawaita persons with disabilities. Andũ mũndũ o wothe no a challenge for any position within this party, na nĩ ũndũ ndĩrenda na nĩ ndamwĩra nĩ mũndũ mwega mũno, mũndũ very welcoming, His Excellency the Deputy President, that it is a very noble thing. Nĩ kĩũndũ kĩa bata mũno eka kũ include andũ othe, auga atĩ no mũndũ o wothe no ahote gũ contest nake gĩtĩ gĩkĩ. They gave me an opportunity because I'm the real hustler. I'm the real hustler. So I believe that, you know, when Messi is playing for a team, Messi is usually marked by 4 or 5 defenders. As a striker, he's not able to do anything. That's why even Cristiano Ronaldo has not been able to perform them at the Old Trafford. So right now, as a party, we need a super sub who will be unmarked and will score for the team. And as the UDA party, all we are interested in is scoring. Yeah, we don't care who scores, but we want victory for the UDA party. That's why I'm requesting His Excellency the Deputy President and my other opponent Tracy that I'm the super sub who is unmarked, who will score for the UDA party. Yeah. Arĩmi a mbamba nĩmamũkĩrĩte mbegũ cia mbamba cia mũigana wa ciringi 2,500,000 kuma kũrĩ kambuni ya Ngora ya Thika itemi-inĩ rĩa kũhũra ũrĩmi wa mbamba njeki. Arĩmi maugĩte wĩrutĩri wa thirikari wa kũheana mbegũ cia mbamba nĩ ũrehete ũgarũrũku harĩ kwandandũra thoko ya mbamba bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na thoko-inĩ cia nja iria igũraga mbamba kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiru wa Meta nĩwe na riboti ĩno. Thabarĩ ya gũcokereria ũrĩmi na wendia wa mbamba ĩthiĩte na mbere gũkinyũkio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ũrĩmi ũyũ kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20. Kulikuwa watu wa middlemen brokers, sasa walikuwa wakipewa pamba, walikuwa wanapima na zile scale ambaye ni ngumu, ambaye ikiwa pamba inafaa kuwa kilo kama 30 inakuwa 20. Sasa tayari amekuvunja. Yani ilikuwa ni ulanguzi, walikuwa wanawalangua wakulima. Sasa hiyo ilikuwa imevunja moyo sana ya wakulima, na kuna wengine wakulima wengine ambaye umependa hata umepeleka hata gunia 5, hiyo inaenda kabisa, hata pesa huoni, unangoja mpaka mwaka iishe, unaisahau. Arĩmi macokereirie ũrĩmi wa mbamba kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũhingũra werũ iganda cia indo iria ithondekagwo na mbamba kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, noguo kũriũkia ũrĩmi wa mbamba thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na thoko cia nja. Kambuni-inĩ ya gũthondeka ngora ya Thika nĩkuo arĩmi a mbamba mahereirwo mbegũ cia ciringi 2,500,000 iria igũteithia gũkĩria ũrĩmi wa mbamba. So of course we are running at full capacity now, which is really exciting for Thika Cloth Mills. We've got new machines coming, which is really exciting for us. And it's because of that we've been able to give stability to the farmer. Nĩ ikinya rĩhete arĩmi a mbamba mwĩhoko, makiuga ona thogora wa mbamba nĩ wongererekete ica ikuhĩ ũkĩringithania na miaka ya hau kabere. Vile nimeona naenda kuzidi tena naenda kuongeza vile nilikuwa nafanya tu kazi eka 1, sasa naenda kuongeza iwe hata eka 4 hata 5 nitafanya. Hatutaki mambo ya kununua vitu ya nje, kwa maana tuko na uwezo sisi kama Wakenya, tuko na uwezo kutoa pamba ya kutosha. Tunaweza toa pamba hata 80% to import 20% peke yake, inawezekana. Kambuni ya ngora ya Thika yugĩte ĩrĩgũraga magetha ma mbamba na ciringi 52 harĩ o kiro 1, na ĩkahinyĩrĩria Kenya gwĩtĩkĩra kwĩhumba nguo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyita itemi wandandũri-inĩ wa ũrĩmi na thũgũrĩ ya mbamba. Wanjirũ Meta, Inooro TV.